yako. Ũũ nĩguo gwatinda mwena wa Pangani gũkũ mũciĩ wa Nairobi, aikari magĩthama na kĩrĩa mũndũ angĩhotire kũhonokia kumana na kũmomorwo kwa nyũmba iria makoretwo magĩikara kwa ihinda rĩa makĩria ma mĩaka 40. Mĩeri 2 mĩhĩtũku, thirikari ya kaunti ya Nairobi nĩ yanengerire o bamĩrĩ ceki ya ciringi 600,000 nĩguo kũmahotithia gũthama wona ihinda rĩrĩa maiguithanĩirie rĩarĩkĩrĩria kũinĩkĩrĩra. Na mimi mwenyewe niliwaita kwa ofisi na maloya wao, tukakubaliana, tukasign, tukawalipa rent ya miaka 2, na hizi nyumba zitachukua mwaka mmoja kujengwa jameni. No kũringana na aikari aya, thirikari ya kaunti ya Nairobi ĩmarutũrũrire kĩũndutho kĩroko kĩa ũmũthĩ, makiuga mokĩririo nĩ inegene rĩa matinga makĩmomora nyũmba ici thaa 6 cia ũtukũ. Na nimeishi hapa for 30 good years. Kutoka nilikuwa msichana mpaka nimezeka. Now I'm 52 years. Nimezeekea hapa. Tulikuwa tumekubaliana tariki 1 watatupatia in writing hizo agreements. Kuna shida zilikuwa ndani ya agreements. Mateta mao moneka kũrongoreria thirikari ya kaunti ya Nairobi nĩ kwaga gũtĩa ngirimiti ĩrĩa mekanĩrĩire ya makorwo mathamĩte mũthia-inĩ wa mweri ũyũ, ũndũ ũrĩa maugĩte thirikari ndĩnamahe ihinda rĩa gwĩbanga ta ũrĩa maiguithanĩirie. Tukakubali tunahama by 31st of July, we are out. Hatungengoja hata siku moja. We should not condone corruption, we should not condone impunity. These guys had notices from the county government. Waki wa nyũmba ici ũtanyĩtwo kuoya ihinda rĩa mwaka ũmwe. Thĩna o ta ũyũ nĩ ũgũmĩire nyũmba cia Athi River Estate kaunti-inĩ ya Machakos thutha wa nyũmba cia aikari kũhũrĩrwo ngengere ikĩenda kwendio nĩ bengi ya I&M, gũkĩrĩkana arĩa maheirwo kandarathi ya waki wa nyũmba icio matigana kũrĩha ngombo cia bengi ĩno. Gũkĩrĩ ũguo, mawakiri arĩa marũgamĩrĩire nyũmba ici kũgerera irũa rĩao nĩ marutĩire bengi ĩno mũkana wa kũmĩthitanga angĩkorwo matikweheria kĩmenyithia gĩa kwendia nyũmba icio. Ĩno nĩyo hathara ĩrĩa aikari marokire gũtũngio kĩroko kĩa ũmũthĩ, aingĩ makĩrigwo makũrutia nakũ kana makwambĩrĩria kũ harĩ mĩhang'o-inĩ ya gũcaria ũikaro kũndũ kũngĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Maina wa Mwangi.